Nĩ aikari a itura ria Mugaa mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũirwo nĩ matũkũya maingĩ makĩhingĩrĩria rori cia thirikari ya kaunti iria ikoretwo ikĩgĩra maramu mwena ũyũ na gũtwara mĩena ĩngĩ kũrĩa kũrathondekwo barabara. Aikari aya matongoretio nĩ Peter Warũĩ maugĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona maramu ĩrarutwo itũra-inĩ rĩrĩ no barabara ciao iratigwo ithũkĩtio makĩria. Ibindi kũngĩtuĩka kware ya Mugaa gũkũ Mũtithi ward kwĩ matirio atĩ ikũrutwo nĩ andũ itwarwo wondi ĩngĩ ithi ikarute wĩra barabara citũ gũkũ itethondeke, na nĩ twĩtĩkanĩirie gũtirĩ rori kuma gũkũ matambĩte gũthondeka barabara ya kuma Barami-inĩ nginya kũrĩa gwĩtwo Mugaa cukuru na nginya kũrĩa Kwareri. Ihinda-inĩ rĩa mathaa matatũ mehĩta gũtirĩ wĩra ũkũrutwo, makiuga hĩndĩ ĩrĩa rori ici iragera barabara-inĩ ĩno iratiga marima na rũkũngũ na ũguo itirangereka. Tondũ ona ciana citũ cia cukuru ikiumĩra thukuru nĩ irakorwo ihatĩkĩire tondũ rori ĩno ĩngĩgema hanini nĩ gũkũna mwana. Tũkoretwo tũgĩthondeka barabara ĩno nginya ithuĩ ciũmbe na mathiga, na rĩu rĩrĩa rori ici irokire irathũkia makĩria mangĩaga gũthondeka thaa ici ĩgũthiĩ na mbere na kũgĩa marima twage kũndũ gwa tukorwo tũkĩgiĩka ona rori icio kinya ũrĩa yathianga ona mwarimũ akĩruta agĩũka cukuru na ngari atuĩka wa gũtiga ngari ya Rami ta kilomita ta 2 ũguo nĩgetha athi magũrũ nĩgetha ahote gwĩka atĩ gũkinya cukuru. Kumĩria mĩcere kuma mũgũnda-inĩ nginyagia ithĩ-inĩ nĩ mũrigo kũrĩ aikari aya, rĩu makĩhĩta no nginyagia mambe maitĩrwo maramu na mathondekerwo barabara nĩguo metĩkĩrie mwene kandarathi gũkua maramu mwena ũyũ. Rori ciake nĩ nditũ mũno tondũ nĩ kũraura na tĩri nĩ nĩ irathondeka marima manene mũno kinya aikari a gũkũ makaremwo nĩ kumĩria matunda mao ma mĩgũnda, nyanya na nyeki ĩno ya mbĩra gwakorwo rori icio itingĩingĩra. Ndũgamano ĩno ĩcũngĩrĩirie MCA wa Mũtithi Njinaro Njamumo kũingĩrĩra hamwe na maabitha thirikari ya kaunti nĩguo kũiguithia aikari nĩ megũthondekerwo barabara. Bara ya kuma Barami-inĩ nginya kũrĩa gwĩtwo Mugaa cukuru na nginya kũrĩa Kwareri. Kwoguo bau nĩ twanyitanĩra, contractor nĩ metĩkĩra, engineer nĩ metĩkĩra, unit leader itũ magũkũ mothe nĩ metĩkĩra na twanyitanĩra naguo wĩra ũcio nĩguo ũrarutwo ndagĩka ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.